Wongerereku wa macira ma makiria ma andũ erĩ gũkorwo na mũgũnda ũmwe kana broti nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩimithia toro aikari ma itũra rĩa Mucagara gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mbui ĩrĩa ĩtĩkĩtwo nĩ ministry ya mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno na maobithaa rũhonge-inĩ rũrũ gũkinya itũra-inĩ rĩrĩ makĩenda arĩa manakorwo na macira ta maya kwĩyumĩria na maratathi ma kuonania kana broti na mĩgũnda ĩno nĩ yao. Thĩna wa double allocation wĩ mataũni-inĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa Kirinyaga. Na toro ndakwĩra vĩndĩ ya kanjũ gũtĩ dispute nĩmwe ya resolviro mĩaka ĩyo yothe ya kanjũ ĩgĩũka ĩgĩthira. Vĩndĩ ya former regime gũtĩ dispute nĩmwe ya resolviro. Vĩndĩ itũ tũresolvete o ĩmwe ĩrĩa ya gacĩra kara ga gwĩkũrũka ũguo, just one thĩinĩ wa dispute nyingĩ iria tũnengeretwo tũraresolvete o ĩmwe, no rĩu tĩmwe tũkũresolve nĩ ciothe kũbata. Ngutani ici iria kaingĩ irĩkagĩrĩria na ciĩko cia njũragano, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩrambirie na ikinya rĩa kũthima na kũrora maratathi maobithaa aya makĩrĩgĩrĩrwo kwandĩka riboti ĩrĩa magacoka kũmĩtengimania igoti-inĩ rĩa macira ma mĩgũnda nĩguo macira maya mabote gũtuithanio na ũma na kĩboto. Solution ĩno ĩtegwikara tondũ ndakwĩra kũmwe kwĩna timeline mbĩũmbu mũno tondũ nĩkũ twathire igoti-inĩ tukiboya magistrate rutha wa Kirinyaga na nĩtũkũmũcokeria ngatho atwĩtĩkĩrie tũke ground-inĩ tondũ kwĩna case imwe ikũu rĩu nĩgetha ingĩ tu forestall nginya ingĩthiĩ kũu tũke tũmĩresolve yothe tondũ tumaba report itu nĩgũcoka nginya gũtuĩka deposited kũrĩ igoti-inĩ. Arĩa manakorwo na ngucanio ici mugĩte nĩ ikinya rĩkũboreria ngũĩ iria matũrĩte nacio kwa ihinda rĩnene makiuga gũkorwo na broti kana mũgũnda wĩna makĩria ya andũ erĩ nĩ ũgwati mũnene ona kũrĩ andũ ma bamĩrĩ tondũ matũraga mathugundanagĩra ũru. Tukoretwo na mathĩna tondũ to thĩna ũmwe kwĩna andũ macunĩtwe makoretwo rĩngĩ manyakuĩrĩtwe rĩngĩ maproti kana mangĩ magakĩrĩra kũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩboya ritũ nĩ atĩ ũboro wa mawonekane nĩgetha mũndũ wothe agĩe na kĩboto kĩa barabe bake. Tũratanya atĩrĩrĩ thirikari ya kanjũ ĩkĩrĩkia kũthima nĩtũkuona kĩboto tondũ kanjũ ĩtĩrĩ yatũrekia andũ meciria nĩ katwacunirwe kĩgwanja nĩ ũndũ no kanjũ na igoti nĩ marakinyĩra kĩboto gitũ vilivyo. Obo aikari aya mugĩte nĩ macoketwo nĩ thayũ ngoro kuona thirikari nĩ mecirĩtie kũmetha na kwanjia mũtaratara wa kũmethera kĩbonia kĩa mathĩna maya ũndũ ũrĩa ũkũmaburũkia thabarĩ cia gũtũraga magoti-inĩ. Kwamba gũcokeria county government itũ ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ thoko ya Mucagara mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ gũkoretwe kwĩna disputes cia plots rĩngĩ ploti ona teno yakwa ukaigua igĩtuĩka ina ene erĩ na kwoguo rĩrĩa thirikari ĩrugire nĩ gũka ground na maratangaca kinya ngathĩti-inĩ maruga mũndũ wothe wĩna ploti gũkũ Mucagara aumire noke na maratathi make onanie ownership ya ploti yake na niungacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tondũ nĩ ũboro ũrekwa mũthenya andũ othe merorere nĩgetha propaganda iria itũrĩte ithiũrũrũkĩte anga andũ nĩ maraiana na kĩrĩa kĩngĩ imenyeke ũboro wigwo ũtheri-inĩ. Tũthombũkĩte mũno na ploti ĩno baba mbere 1974 tũrociana na rĩu gĩtuĩka nĩ yakwa na gĩakwa na mweci mwe nokete mũciĩ akerwa nĩ mami ploti ĩno nĩ yake akiuga na rĩtĩ yake gĩtũmi kĩage gũthiĩ gwa kanjũ akiuga no yake ndiko matwanire igoti-inĩ na rĩu tũrenda thirikari ĩtue ũma na kĩboto na mũndũ wa kĩboto ndagatinda kiuga nĩ gũcokia macira apiro tũrona hapo na andũ mone marona ũndũ wekĩka atharani. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mwĩboko wa aikari atĩ maobithaa ministry-inĩ ya mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno nĩ mekũbanyũkia mũtaratara ũyũ nĩguo o mũndũ egwatĩre kĩboto gĩake makĩboka arĩa mekũboto nĩ makaiganĩra na itu rĩa igoti. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Maci Wandia wa Mũrĩithi.